Kiganjo Gatundu ya muhuro andu a nyumba na arata a nyumba ya Joy Banis Gathumbi manyitanĩire igongona-inĩ rĩa mathiko make. Joy uria urari mũrutwo wa kirathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chogoria mwena wa Meru nĩ ũmwe gatagatĩ ka airĩtu atatũ arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kabiti, Murang'a. Since you left, we have learned to live each day and take it as a blessing. We have learned that life can be taken at the blink of an eye and only God knows when. Gĩkuũ kĩa Joy gĩũkĩte kĩrĩ igũtha rĩnene kũrĩ bamĩrĩ yake na arĩa marathomaga nake, arĩa maramũĩ makiuga ararĩ mũirĩtu ũrendete gũteithia arutwo arĩa anini kũmũkĩra ona kũgayana nao ũũgĩ ũrĩa ararĩ naguo maũndũ-inĩ matiganĩte. You're bold enough to give your opinion, which was full of counsel. You're extremely generous, always sharing your little pocket money with people who did not have. Her star will continue to shine because she has left a mark in our hearts and in the hearts of the young ones she was serving together. Mathiko-inĩ maya o mwaria nĩ ikĩte ihoya kũrĩ matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ ona cia andũ kĩũmbe rĩa makorwo na ũmenyereri barabara-inĩ rĩrĩ tũrĩ mambura-inĩ ma thigũkũ ihinda rĩrĩa Akenya aingĩ maumagaraga mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. As a school, we are deeply saddened and affected, and we pray for strength, especially for our students who were very close with Joy. We cannot even begin to understand what you are going through right now as parents and the immediate family. Mutigatengerie ngari na mutigatengerie ngari cia guthakwo nacio, mumenyerere mioyo. Muoyo uri bata andu aitu. Muoyo uri ki? Muoyo uri bata. Mweri wa gatatu mwaka ũkĩte nĩrĩo Joy angĩrekire kĩgeranio gĩake gĩa form 4 na ararĩ na matanya manene ma gũthomera ũndagĩtarĩ, kĩoneki kĩrĩa gĩakinyire mũthia tarĩki 18 rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.